Honorable Cecily Mutito Mbarire. Ukiringithania na mwaka wa 2017 kuria no atumia atatu macagũrĩtwo ta magavana. Rita rĩrĩ thĩinĩ wa kanjũ ya magavana kũrĩ na nyongerera ya atumia aria megũkorwo makĩrũgamĩrĩra county mugwanja. Honorable Ann Mombi Waiguru. Matongoretio nĩ gavana wa Kirinyaga Ann Waiguru ũrĩa ũratungata itĩna rĩa kerĩ. Mugwanja aya nĩ gatagatĩ ka magavana 45 aria mehitithirio kuiyukia wabici umuthi. Kwe thibitari twakite thibitari ya Kirugoya, kwina thibitari ingi dispensary mirongo 2 Kyanyaga na Kameme ni turaruta level 3 tutware level 4. Wĩra ũcio nĩ mwega, nĩ mũrenda ũthiĩ na mbere. Thoko ire tutiakire ithe itire kuo. Honorable Bishop Kawira Mwangaza. County-inĩ ya Meru, Kawira Mwangaza, gavana wa mbere mutumia thĩinĩ wa county ĩno na ũrĩa ũrathurirwo na tigiti wa mũndũ kĩũmbe ndanatĩra gũthiĩ kũrĩa mĩhĩtwa. Kawira ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia county-inĩ ĩno auma na ciĩranĩro kĩondorita kũrĩ aikari a Meru. Otaguo county-inĩ ya Naikuru, gavana mwerũ Susan Kihika na munini wake nĩ mehitithirio kuiyukia wabici. Kihika ũrĩa warĩ speaker wa bunge ya county ya Naikuru na thutha ũcio akĩiyukia gĩturwa kĩa ũseneta egũkorwo agĩtungata ta gavana wa gatatũ na gavana wa mbere mutumia county-inĩ ya Naikuru. The completion in line with the Intergovernmental Act, I shall engage the national government to ensure we get a contractor to complete the Itare Dam, as well as enter into negotiations with Baringo County for supply of water from Chamasusu Dam. Do swear that County-inĩ ya Embu, Governor Cecily Mbarire amũkĩririo mathaga ma utongoria nĩ mwandĩki mũnene wa county thutha wa ũrĩa ũrarĩ Governor Martin Wambora kwaga gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ. our people are very hardworking. My transformative leadership agenda will be seeking to be a game changer as evidenced by my track record in public service. Honorable Gladys Atieno Nyasuna Wanga. Nakuo county-inĩ ya Homa Bay, igongona rĩa kwĩhĩtithia Gladys Wanga rĩgwĩkinyĩtio nĩ magana ma aikari. Wanga ararĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia county-inĩ ĩno akĩiyukia wabici ta gavana wa mbere mutumia gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza. That in line with the oaths that I have taken before you today, I will deal with corruption thoroughly, perpendicularly, and decisively. Wavinya Ndeti wa county ya Machakos ni wa gatandatũ ithabu-inĩ rĩrĩ. Thutha wa kũrũndwo maita merĩ akĩgeria kuiyukia gĩturwa gĩkĩ, mũthia nĩ amũkĩririo mathaga ma wathani nĩ ũrĩa ũrarĩ Governor Alfred Mutua. We want to bring back the culture of due process, accountability, transparency in public service. It is not going to be business as usual. Honorable Fatuma Mohamed Achani. Wa muthia ni Fatuma Achani, gavana mweru wa county ya Kwale. Uyu ni mutumia wa mbere wa dini ya Gĩithĩramu gũcagũrwo ta gavana na wa mbere mutumia thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Gĩcũa-inĩ. We are inheriting a much improved county in terms of infrastructure. My deputy and I will see to it that we continue to build up on this. Through public participation, we will involve the public to decide on which road we can tarmac. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũrwa.